Aruti wĩra iganda ngũrani gũkũ bũrũri-inĩ arĩa morirwo nĩ mawĩra kumana na iganda imwe kũhingwo kumana na mũrimũ wa COVID-19 marekorire haceke amu gũtirĩ umithio ona ũmwe monire kuma kũrĩ arĩa mamandĩkĩte, umithio ũrĩa ũngĩramanyitĩrĩire ihinda-inĩ rĩrĩ rĩritũ. Nĩ kumana na ũguo kĩama gĩa gũtetera ihoto cia arĩa marutaga wĩra iganda-inĩ manyitanĩire na rũhonge rwa gũtetera ihoto cia aruti wĩra mokĩrĩire arũgamĩrĩri a iganda ngũrani gũkũ bũrũri-inĩ nĩ ũndũ wa kũhinyĩrĩria aruti ao a wĩra. Marĩa tũraheo as workers nĩ casual workers na harĩ mawĩra macio rĩ, mĩcara itũ ĩrĩ thĩ, tũtirĩ na any terms, gũtirĩ marũa marĩ ho ma kuga ũrĩa ithuĩ ta workers tũiguanĩire na tajiri, so tũrekora atĩ twaroka wĩra ũmũthĩ, rũciũ ndũramenya kana wĩra ũcio nĩ ũkawona, ndũramenya kana nĩ ũgakorwo ho. Potoka kwa hizi viwanda hakuna benefits huwa wanapata, wanaenda hivyo ni kama hawakuwa kama hawakuwa wameajiriwa, wanatoka bila kulipwa chochote, kwa sababu hiyo muda yote wamekaa wamekuwa katika ajira ya vibarua. They were on contract basis of 3 months, and after even 10 years they end up going home without getting any employment benefits. To aruti wĩra iganda-inĩ tu makoretwo na thĩna ũyũ, amu ũndũ ũyũ no ũkoretwo ũkĩonekana nginyagia wabici-inĩ itiganĩte cia thirikari. Oho makĩmenererio arĩa atumia aingĩ gũkũ bũrũri-inĩ matigagwo matarĩ na wĩki o tiga gwĩtĩkĩra kũhũthĩka ũru nĩguo mone mawĩra. Andĩkani makĩũrio metĩkĩre kũmũrĩka aruti ao a wĩra na ritho rĩa tha. Ũmũthĩ tuoka haha kuga atĩrĩrĩ, aca, nĩ twanoga na nĩ twarega. Turenda decent work, turenda wĩra mũigĩrĩrĩku, wĩra ũrĩ na terms and conditions, atĩ twaikara thĩ na tajiri nĩ tũrĩranaga, tũrĩroraga our Bible na nĩyo ĩgũkorwo ĩrĩ CBA ĩrĩa ĩgũtũma tũheke gĩtĩo ta atumia. Maana tumekusanyika hapa leo kuja kuambia serikali yetu ya Kenya pamoja na matajiri ambao wanaajiri wafanyikazi hawa ya kwamba tunakataa kazi duni ama kazi rejareja, kwa sababu hizi kazi duni tumeona zimetuumiza sana, haswa kama wamama na wasichana wadogo katika nchi hii yetu ya Kenya. Rĩrĩ riboti ya BBI ĩrarugũririo mũthenya wa ira, nĩ morĩtie mũtongoria wa bũrũri gwĩtĩkĩra ihoto cia aruti wĩra cikuruhanio riboti-inĩ ĩyo, na mũno makĩria marĩa mekũrora kandarathi cia aruti wĩra nĩguo gũtigĩrĩra aruti a wĩra nĩ mateithĩka ona thutha wao kũrũgamio wĩra. Wĩra ũcio wa casuals nĩ ũratũhinyĩrĩria, na no tuoe kanya gaka twarĩrie thirikari, tũmĩre ĩcoke o harĩa ĩikarĩte thĩ, ĩrore watho ũcio wandĩkwo ũrĩa kwagĩrĩire, tondũ through the precarious work nĩ mĩciĩ ona nĩ ĩragwa, nĩ kũrĩ na ndigano, nĩ kũrĩ na violence. Na njarie ũhoro wa sector ĩrĩa ndĩrarũgamĩrĩra, njuge atĩrĩrĩ, kũrĩa tũrĩ ũndũ ũyũ nĩ ũtũmĩte kũgĩe nginya na child labour. Handũ-inĩ ha Kameme TV, ngetwo Waithĩra wa Kĩhara.